We tata wanyu wa ngogoyo ni acoka haha oro ringi na mungiona njukite utuku ma kwina mbu nie athuri mangiite makanjira njaririe atumia ati njire atumia matie gucoka gukoma na thurua ri nie rekei ndimwire nie ni makite ungikorwo ni kuri atumia makomaga na thurua ri woi nie ni ndaigua tha athuri mangiite kungia makanjira taria na andu aya matige gucoka gukoma na thurua ri mutumia niwe ndoka kwariria ona ni ndi mutumia ona ni koguo ndireturanira oro hau reke ngwire tarekei athuri mone nui tondu nui ni yao ti yanyu ni yao ndungikorwo wi mutumia muhiku we niwe ndenda kwariria ungikorwo ukomaga na thurua ri sincerely ri kuu na githe ti kugia nginya muthuri waku wagiririo ni wathi urire ugakoma ugakorwo wi free ta ngia thurua riri ni yake uratwara uriri thurua ri ni yake uratwara uriri thurua ri watinda no muthenya mugima yatinda gikugia ni woka hwaini ni wethamba ndwagirwo ni guthi uriri na thurua ri wagirwo ni guikara wi free nigetha na muthuri waku ungikorwo ni na bata nawe ri ndegutinda gi struggle akienjerera agicaririria ngakianga akiruta thurua ri ngagika ati ni njui ni kuri andu maramena ni tondu wakwa ri no nie ngwaria uhoro wa ma thurua ri ni yake uriri ndwagirwo ni gukorwo ugithi uriri na thurua ri woka hwaini wona wethamba ri ndwikire nguo ciaku cia toro ndwikire ka night dress kanyamu kega na see through hindi nduri na thurua ri ndakwira muthuri ucio agikurora uguo akurora na gathuru kanyamu kau wikirite konaga nginya thiini fiu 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 ndureke muthuri one nui akiri yake urahitha kono nu na warega kumuonia nui reke ngwire no eguthi kuonio nui na kuunja koguo ni kaba umuonie no winayo ni tondu ni yake tiga gutinda ukimuhitha tiga gutinda ukigia muthuri enda wike kuoko ri reke ike guoko at his own will hindi emia abatario ni ori akahutia ri akaigua iri o hau tondu ni yake urahitha nui wigune naki ndareke inde mu surprise ino amenya ni kuri atumia kana athuri matoi mutumia wake kana ni akorwo na kirema ati ona angikua ndangihota kuricognize mutumia wake kana ni akorwo na kirema kana ndari likewise to ladies ni kuri atumia matoi kana athuri oni makorwo na irema ati mundu ucio nangikua na uri atiriri arari na tungimutambura na kindui ni tondu wake muturite mwihithanire muturite na nguo ni cia kiuriri ni ciake nguo wikirire baika wekiraga jeans anga wekira ki tondu muthuri ndurenda muthuri ni arakugia tunirege ukwika uwikira gukugurira kiri urende riu nduguturwo wikirite jeans ni cia kiuriri baika ni cia kiuriri thurua ni cia kiuriri ndwikare free ta ngia ni kwanza ni tani njikaraga ndi free ta ngia ni ndiendaga kindu gia kungia okorwo ni gukinya nyumba ndakinya nyumba wona ndethamba ndethamba ni kwaura ciothe ngingira uriri ngikagira ndi free ta ngia ni ndikwenda kindu kireka kirangia ona kame ni kendaga kuhihia reke kaheo chance ya kuhihia ti gutinda ugakunikite ni kendaga kuhihia koguo ri we mutumia ni we ndoka kwariria muthenya wa umuthi tafadhali tiga gucoka guthi na thurua ri uriri tondu wathi na thurua ri uriri muthuri ucio ri ariumaga arathi akore Wanjiku na haria ndekagira thurua ri kuu ni kwe kurira tondu hindi ria batara niwe ona ndakigia na atia ngakuruta thurua ri ngagwika atia athiaga ikite athiaga ingirite rekei athuri mone nui cianyu na inyu atumia itikirai kuona nui cia athuri anyu riu ri tare for example tare uri mutumia wina muthuri hau uguo ni muthiri uriri ni gwikana murekana ona ndui muthuri waku atiri kiga giake kigana atia ndui ni kiki urathingiririo ndui ndwitikire kuona nginya kiria mundu wakuite niki uroka guthingirio kindu na ndumenya gikorwo kihuana atia kana ni gikorwo gikonyoku kana ni gikorwo gigitungu kana gikorwo gigiceke ndumwire akuonie ndumwire arute nguo murari okuo kirari kuhutia utuku mugima nawe murari mukihutania utuku mugima that is what kiu nikio gikeno kia marriage kiu nikio gikeno kia wendo tigai kuhithanira reke andu enjoy muturire wanyu enjoy nui cianyu tondu ni cianyu reke muthuri enjoy nui yake na we enjoy nui ya muthuri tondu ni yake tigai kuhana ta murehithanira na ni muguthakaria kihiko giaku kianyu ni mugutuma nginya kihiko gianyu gikete giecama ni ndirete ni ndiramenya kuri andu marahura na mahiga hurai pio no ni ngwaria uhoro wa ma nui ni rekwo yonwo
ni kwanza ri korwo ni reke ngwire ni kuruta nguo ciothe ndiciaure ndicige hau hindi turi iki turi nyumba ni guthaitha ku itari na nguo no korwo ni guthiuma thi ngithiumaga thi ngiinaga ngikaga ati atia kiria arenda kuona ri nione kiria arenda kuona no nie ndui ndikuhitha koguo ni ndakinyia ndumiriri atumia na athuri tigai kuhitha ndui cianyu reke ndui cionwo tukaharaniria rucio o haha same time same place witikire gu subscribe thini wa channel yakwa Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, usubscribe, ushare no like. Ngai akurathime na mugie na utuku mwega.